No tũragĩteretanga nĩ twacemania na mũndũ wĩ haha wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kenneth Makũri. Wĩkaga atĩa gũkũ mwena wa Kiambu? Gũkũ Kiambu maita maingĩ nĩ njũkaga gũkũ thibitarĩ tondũ nĩkuo nyuma ũmũthĩ na nĩ ndathondekwo wega. Andũ a gũkũ nĩ mendete mũno. Ehe, nĩ andũ ega mũno. Nĩ andũ ega tondũ rĩu nona ũngĩona mũndũ aumĩte Juja ĩ na okĩte mĩena ĩno rĩ, nona kwĩna kaũndũ. Kaũndũ kega mũno. Ngwenda wĩre eroreri nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũkenetie kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrakaria ũkĩigua mũndũ nĩ akwĩra kaũndũ ũkĩrakara, nĩkĩ werirwo? Rĩngĩ niĩ ndakaraga tondũ wa na ndirakaraga tondũ ngĩrĩ mũhunjia niĩ na nĩ nyendaga gwĩ control mũno mũno. Rĩngĩ kwĩ maũndũ mũndũ arakaraga namo ta rĩu rĩrĩa mũndũ araria ũru, akaria maũndũ matirĩ mega akoniĩ bũrũri na maũndũ ta macio. Rĩngĩ mũndũ nĩ aiguaga ũru tondũ niĩ nĩ nyendete nation itũ ya Kenya. Ĩĩ, tondũ niĩ nĩ nyendete biũ biũ. Na nĩkĩ kĩu wanerwo ũgĩkena mũno na ũkĩigua ngoro yaku nĩ yakena? Gĩtũmi njuge ũguo, kwĩ maũndũ maingĩ mũno njĩrĩtwo mega mega mega, ta bũrũri witũ ũyũ tũkoragwo. Ona ithuĩ niĩ rĩngĩ ndutaga wĩra wa boda boda na rĩngĩ ndĩ mũhunjia, na rĩrĩa ndaiguĩte bũrũri nĩ waria ũhoro wa andũ a boda boda nĩ ndakenete na ngiuga atĩrĩrĩ, o makorwo nĩ makũhingia ũguo rĩ kwagĩrĩire rĩ, ona ithuĩ andũ a boda boda nĩ tũgũikara wega tondũ nĩ tũrenda rĩu nduthi cia kisasa ici cia sora na nĩ njetereire mũno mũno ĩni. Na rĩngĩ ngahunjia station ta cianyu tondũ ngĩrĩ mũhunjia nĩ hunjagia online na nĩ nyendete gũcerera ciana mũno mũno na andũ arwaru mũno tondũ I have the passion, nĩ ndĩna wendi ũcio wa gũtungata Ngai mĩena ĩcio rĩngĩ. Geithia mũndũ ũmwe kana erĩ ũkorwo ũkĩmera mabuate njĩra njigue. Ndĩrenda kũgeithia mwendwa wakwa mũtumia wakwa wĩtagwo Miriam Mũgũre Nyakundi na ngaithie mũirĩtu wakwa wĩtagwo Eunice Buyeke na kijana gĩakwa kĩrarĩkirio thukuru oro rĩu university etagwo Andrew Makori Nyakundi na ngũmwĩra Ngai amũrathime na tũkirĩrĩrie mũno ona okorwo kwĩna mathĩna tũragerera mũno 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 na rĩngĩ nĩ wega ngĩgwete tondũ ngereire thĩna mũnene wa mũgũnda kũrĩa Juja Morera Darasha, ndatunyirwo ũguo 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 tu na kaũndũ kau gagĩtũma rĩu andũ akwa rĩu mathiĩ kũnene naniĩ na niĩ njikaraga ndĩ nyiki. Kaũndũ kau nĩ kanjĩkĩraga kĩeha mũno tondũ nĩ ndĩrera bũrũri witũ na magoti maitũ nĩ wega kũrũmĩrĩra na kwaria ma na andũ arĩa mena cira mene ndĩramũhoya thĩinĩ wa Mwathani Jesũ tondũ ti wega. Niĩ nyumĩte Gĩthii na ngĩrererwo gũkũ mĩaka mĩingĩ kuma imagine from 1969 kinya thaa ici ndĩ gũkũ Kiambu ndĩ Juja. Nĩwona nĩ nyendete gũkũ mũno nginya ngĩhikania Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmi mũtirakua ta mũndũ wanyu, mũgandunya mũgũnda mũgatharĩria nyũmba, rĩu mũrenda njikare atĩa na bado ndĩ gũkũ na nĩ nyendete gũikara gũkũ. Andũ aitũ ndamũthaitha thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, asa andũ harĩa maciraga macira, rũmĩrĩra tu, rũmĩrĩra tu, tiga kwenda indo lakini rũmĩrĩra tu watho tondũ Ngai witũ nĩ endete watho rĩrĩa ũthiaga wega. Ĩĩ, kaũndũ kau nĩ karandurithia mũno tondũ tugire atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩturagia mũndũ mũno, nĩ kĩu nĩkĩo kĩmwe gĩndurĩte mũno kinya ũmũthĩ. Ona ũmũthĩ nĩ nyuma online ngĩandĩkaga maũndũ makoniĩ macio. Ĩĩ. Thank you mũno, thank you mũno. Ĩno nĩ njĩra njigue na tuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Thank you mũno. Ndaigua ũkiuga wĩ mũgĩthii, nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩgeithania na gĩgĩthii wĩre andũ makorwo makĩrorera njĩra njigue na ũkorwo ũkĩmageithia o harĩa hothe mangĩkorwo marĩ. Okay, mbia mũno sana abagusi baitũ ase station yeyende ĩkorwo kwa njĩra ũnjigue ase kĩguci ntebi nkoigue na ritogenderere kũgwachie gĩpindi gĩkĩ kĩagera nĩ gĩntũkia Ase bari abategereri naende bari banjete gotegera no chiruga chichire kiagera nimaete no intwe ntonyomete korwa Boikoyo iga Kiambu naende igo tiga tokore ki twanche abanto abaito na abaya bare mbari babe lakini nkobasaba mogendere konya koriga chitivi chiabo ama chi station chiabo mbia mono mbia mono mbia mono.